Ndutaga wĩra na organization, an NGO ĩtagwo Nuremi Foundation. Nuremi nĩ Nurhemi, imaanishaga Nurturing Healthy Minds. Koguo tũkoragwo tũgĩka mentorships, tũgĩ create, gũ create awareness kana gũtũma andũ mamenye ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa meciria, na twĩkaga ũguo through platforms ciothe, Facebook, Twitter, Instagram na kũndũ ta gũkũ gwa TV stations, tũgathiĩ tũgĩthomithagia mũingĩ kana public ũhoro wĩgiĩ health, particularly mental health. Oho nĩ twĩkaga mentorships cia thukuru, nĩ twĩkaga conferences, seminars, churches, gũtirĩ handũ tũtaragia ũhoro wĩgiĩ mental health, tondũ nĩ twendaga andũ makorwo makĩmenya nĩ ha tũragwĩra na nĩkĩ gĩtũmĩte gũkorwo na issues nyingĩ mũno cira come up cia mental illnesses. Thank you. Mwiroreri, nĩ wakorwo ũkĩigua wĩra ũrĩa Angela akoragwo akĩruta, na hihi no ũkorwo hau na ũkorwo na kĩũria kana hihi mendekithia megiĩ mental health kana mũrimũ wa meciria, no ũtwandĩkĩre, tũkorwo tũgĩthoma na tũkorwo tũgĩtarĩrio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Angela hihi ũrĩa ũngĩka kana hihi ũngĩenda ũteithio ũngĩmuona atĩa. Ndĩrenda tũkorwo tũkĩingĩra ĩmwe kwa ĩmwe ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, ngorwo ngĩũria mũgeni wakwa wĩtagwo Angela, ndĩmũrie atĩrĩrĩ, mũndũ ũtoĩ mũrimũ wa meciria kana mental health, ũngĩmwĩra atĩrĩrĩ, mental health nĩ kĩ? Ũgima mwega, mental health rĩ, na njĩra nguhĩ rĩ, tugaga nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ, na ngũheana na njĩra nguhĩ mũno njuge World Health Organization kana WHO definition kana explanation ĩrĩa makoragwo maheanĩte ya mental health, maugaga it is a state of complete, kana nĩ ũndũ wĩgiĩ gũkorwo wĩ physically fit, ndũrĩ na thĩna wa physical, na ndũrĩ na thĩna wa psychological wĩgiĩ meciria, na ndũrĩ na thĩna socially, ndũrĩ na aspect icio ciothe cia mũtũrĩre rĩ, ndũrĩ handũ wĩna mũrimũ o wothe, tondũ ũcio nĩguo ũcoka ũka affect the well being ya hakiri ciaku. Ũngĩkorwo wĩna kamũrimũ kanini karagũtura handũ, wĩna stress, ndũrĩ na, you are not mentally stable, you are not mentally well. Koguo WHO yugĩte it's a state of complete physical wellness, mental, psychological, na to gũkorwo atĩ ndũrĩ na mũrimũ, nĩ ũkorwo all round, ũkorwo wĩ mwega, wĩ stable, ndũrĩ na thĩna ũragũthumbũra. Thank you mũno. Koguo mental health nĩ ũkinyanĩria kana wĩigĩrĩrĩku wa meciria ma mũndũ. True. Ũreciria ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ ũreciria ũrĩa kwagĩrĩire. Ũrĩa kwagĩrĩire. Yes. Thank you mũno. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria kana nĩkĩ kĩrehaga mental disorder? Mental disorders kana mental illnesses rĩ, ci ciothe in general rĩ, nĩ irehagwo nĩ maũndũ maingĩ na nĩ cikoragwo na causes citiganĩte, no generally rĩ, nĩ gũkoragwo na kaũndũ getagwo genetic predisposition, kana ũkorwo umĩte family yanagĩa mental illnesses, wĩ at risk kana no ũgĩe mental challenges or mental illness. Koguo namba ĩmwe nĩ genetics, family issues. Ũngĩkorwo umĩte kũndũ kwĩna history ya mũrimũ wa mental illness, no ũgĩe mũrimũ wa meciria. Ũngĩkorwo nĩ ũhũthagĩra ndawa cia kũrebia, nĩ ũhũthagĩra njohi, wĩ kĩu nĩ gĩtũmi kĩmwe kĩrehaga maũndũ megiĩ mental illnesses. Ũngĩkorwo wĩna physical illness, a prolonged, tũmĩtaga life limiting kana chronic illnesses, ta rĩu mĩrimũ ĩrĩa ĩikaraga kahinda karaya, ndĩhonagwo no ĩthondekagwo through management, nĩ kũmanagwo mũndũ amanagagwo, kama cancer, HIV, maũndũ macio mothe rĩ, mũndũ nĩ athiaga through maũndũ maingĩ mũno psychologically marĩa marehaga mũndũ gũkorwo atarĩ mentally stable. Koguo ũngĩkorwo na a long term life limiting disease kana mũrimũ mũraya wa kahinda karaya, wĩ at risk ya gũkorwo nĩ kũ develop mental illness. Kaũndũ kangĩ nĩ trauma. Trauma nĩ ũngĩkorwo hihi wanagĩa kĩndũ ta accident na ũkaringwo kĩongo, ũkagĩa kĩndũ gĩtagwo head injury, wĩ at risk kana no ũthiĩ ũcũngĩrĩrie kũgĩa na mathĩna ma meciria ta epilepsy, kĩbaba, ũkanjia kũgĩa nyamũ ciĩtagwo convulsions kana seizures kana kũng'ang'athara, which is also handled under mental illnesses. Ũngĩkorwo wĩna thĩna wa mĩrĩre, nutritional issues, nutritional challenges, nĩ gũkũ predispose kana nĩ gũkũiga at risk ya mental illnesses, tondũ functionality ya nginya brain ĩkoragwo ĩ due to the diet we are taking. Angĩkorwo nĩ ũra deprive kana nĩ ũraima mwĩrĩ waku the right nutrients ta proteins, proteins nĩcio cithondekaga indo ciĩtagwo neurotransmitters kana hakiri ciaku nĩgetha cirute wĩra, na hakiri nĩcio engine ya mwĩrĩ. Ũngĩkorwo nĩ ũra deprive kana nĩ ũraima your brain nutrients iria irabatarania rĩ, nĩ ũgũkorwo na thĩna wa Mental Atiriri, illnesses. mundu gwitwo Angela, he undu wahutia na umuthi ngwiciria nguma haha ndi ndagĩtarĩ by profession, tondũ nĩ ndaigua maũndũ maretwo neurotransmitters. Ĩĩ, icio nĩ ndakinyita, nĩ ndakĩigua nĩcio cigĩtransmitaga ndeto ĩno. Njũrie atĩrĩrĩ, no korwo ũkĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ genetic, na nyambe njũrie, he kĩũria mũndũ oria haha, oria atĩrĩrĩ, mental illness rĩ, nĩ kũgũrũka? Image ĩrĩa ĩkoragwo gũkũ nja ya mental illnesses rĩ, andũ meciragia no mũndũ ũrĩa ũroya takataka, wĩna gĩko, ũreyarĩria, ũtarahota ũra, I mean, mũndũ, very bad perception. But mental illness to nginya ũgĩe gĩko. Andũ amwe mentally ill are very smart. Andũ amwe mentally ill ona nĩ CEOs, na nĩguo thiaga ũgakora atĩ rĩngĩ mũndũ ona no anegene a whole day na nĩ kaũndũ very petty, maybe it's a colleague. Mũndũ ũcio ndarĩ mental, despite the fact that ũramuona appearance yake nĩ mũndũ mũtheru, nĩ mũndũ mwega. Koguo to nginya ũkorwo wĩ mũgũrũki ya kuoya matangari. No ũkorwo wĩ Atĩrĩrĩ, mwega mũndũ mũno ũgwĩtwo na ũhote. Angela, koguo rĩ, ũngĩona mũndũ ũrenda gũtinda akĩnegena kana aranegena over Very trivial issue. Kanyamũ nginya gatarĩ na ũtangĩ substantiate, mũndũ ũcio no akorwo hihi ena thĩna wa meciria? No akorwo ena thĩna wa meciria, particularly bipolar issues. Mũndũ wa bipolar nĩo makoragwo magĩthumbũrwo, ciĩtagwo mood issues. Mood issues. Yes. We mwĩroreri wa Wega TV, hihi wĩ hau na hihi no ũkorwo ũkĩruta wĩra na mũndũ ũnegenaga over nothing, nwanyita? Yes. Taigua mũndũ ũcio ena thĩna wa meciria. Rĩu rĩ, na he mũndũ njũĩ, ndiĩ kana nĩ kuria, ũnegenaga over nothing, ũcio nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengereria wambe ũmũrore. Mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Gĩthĩnji, nĩ waigua, angĩkorwo wĩ mũnegeni, ũnegenaga over nothing, you have a mental condition. Koguo mental condition kana mental issue to mũhaka atĩ tuone atĩ nĩ mũndũ ũroya maratathi, Aca. anga mũndũ ũrathiĩ akĩyaragĩria, arahũra andũ. Nĩ he kũ maũndũ mangĩ mũndũ aroraga. He maũndũ mangĩ maingĩ mũndũ aroraga ta macio. Ta Ona macio. no ũkorwo ona rĩngĩ nĩ mũndũ smart, relationships ĩgakorwo nĩ mũndũ ũtarahota kũ retain relationship, either by spouse kana andũ a wĩra. Horera. Kana, yes. Amba ũkururĩre hau. Nginya mũndũ ũraremwo nĩ kũ retain a relationship has a mental issue? Has a mental problem. That relationship to nginya ĩkorwo it's a love relationship, no ĩkorwo ĩ nginya friendship. Ĩ friendship, ũkona rĩu mũndũ ũcio rĩ, nĩ eka atĩ nĩ aremwo gũtindĩkana na ũrata for no reason. If you Wagĩrĩirwo nĩ cannot keep a investigate. Friend. If you cannot keep a 'Cause friend. kwĩ andũ ta acio, they cannot keep a friend. Araikara na mũrata one week, ndagĩka Mũndũ ĩngĩ. ũcio akamũnogia na ndũramenya nĩkĩ. All nĩ mũrata ona ũkoretwo nake for so long and then suddenly nĩ a withdraw. Umemdrop. There's something wrong. You need to investigate, yes, tondũ andũ angĩ ĩyo ĩtagwo social withdrawal. Ũngĩthiĩ ũkore ta rĩu patients arĩa mena issues cia depression, one common sign nĩyo ĩtagwo social withdrawal. Maũndũ marĩa mothe maragũkenagia, wakorwo nĩ ũrarĩ nginya na mbogi, team yaku kana arata aku arĩa mũrathiaga nao handũ, na nĩ wa withdraw, ĩtagwo social withdraw, kana ũgatigana na tũmaũndũ tũrĩa ũrekaga twa gũgũkenia, nĩ wehera. Nauga mũndũ atigana na mbogi icio, twambe tũrore. Ĩĩ, wambe wĩyũrie nĩ kana nĩ mbeca ciaingĩha ĩ. Nĩ ngũrora mbogi yakwa kahe mũndũ ũreftĩte. Okorwo nĩ areftĩte, ũcio tũkũkũnengera oro rĩu. Menye kana ena gathĩna ka Tũmenye mind. kana ena thĩna. Tondũ Niĩ rĩ- icio nĩ signs imwe tũthiaga tũka overlook. Rĩngĩ andũ nĩ mablamaga mũndũ mũno atĩ nĩ etengire, nĩ eiganirie, no ndwa investigatire, no ko mũndũ ũyũ nĩ athiaga through maũndũ maingĩ mũno, ndworirie kĩũria, ũgĩtua nĩ gwĩtĩa, after some time ũkaigua nĩ eũraga. Atiriri, Should be on the Angela, lookout. He ũkoraga rĩrĩ, nĩ tũrĩ kaũndũ gaka tugaga atĩrĩrĩ, tigana na ũcio, nĩ eiganirie, tigana na ũcio, nĩ atongire. Ũgakora rĩrĩ, kwĩ hĩndĩ mũndũ ũcio arĩ mũndũ wa andũ, tugaga mũndũ wa andũ, nĩ aingĩranĩte mũno na andũ, no ũgakinya kahinda ĩ, mũndũ ũcio rĩ, ndarenda company, ndarenda icera, ndarenda gwĩtithanio nginya na andũ ao. Ũgakora mũndũ ũcio rĩ, nginya okorwo nĩ family meetings ndara attend, okorwo nĩ making those just calls cia follow up, "How are you doing as a family?" ndareka. So there's an issue with his mental health. You need to investigate. Andũ aingĩ maugaga nĩ mbeca ciatũmire. Okay, ndũngĩ overlook ka aspect ka rĩrĩ, andũ magĩa mbeca rĩ, nĩ machange the status, kogakorwo rĩngĩ nĩ drop arata, no ndaneikaria a form angĩ. No angĩkorwo mũndũ ũyũ acenjia na ndũkahota ona kũmũtrace nĩ kwathiĩ rĩ, you need to investigate before ũmũ blame. Ndaroka mĩcemanio ya mũciĩ, ndareka atĩa, you better look out for. Ndakorwo Niĩ kaũndũ ndathoma nĩ atĩrĩrĩ, Atĩ mental illness kana mũrimũ wa meciria ti mũndũ ũrĩa ũrakora bara akĩoya maratathi, akĩhũraga andũ na mahiga. No ũcemanie na CEO, director mũgima, nena thĩna wa meciria. Na ndaramenya. Na ndaramenya. Atĩrĩrĩ, na he kĩndũ kĩngĩ ũhutirie ũhoro wa rĩrĩ gũtuĩka hereditary. Njũrie atĩrĩrĩ, mũrimũ ũyũ wa mental health rĩ, kana wa meciria rĩ, koguo no ũkorwo ũkĩnyita Ũkĩrun ciana family. from in a family? Yes. How? Tondũ tũĩ hihi ĩrehagwo rĩngĩ nĩ stress kana nĩ kĩ? Genetic nĩ transmitagwo. We cannot know how it happens, no probability, twakaga na probability, tondũ to nginya ũkorwo ũciarĩtwo nĩ mũndũ wĩna mental illness ũgĩe, no hena probability, there is likelihood kana wĩ at risk ya gũkanagĩa, I mean, ya gũgakorwo na mental illness maybe later in life, kana wĩ mũnini, kana waga rĩ, rĩngĩ mwana waku or even a sibling. Ĩĩ, kena chances. Na ũhoro wĩgiĩ trauma, trauma no ĩ cause a mental disorder tena? Yes. How? Na trauma is in different forms, tondũ ndahutia ĩyo ya accident, ĩtagwo physical trauma, head injury, no nĩ kũrĩ another form of trauma, psychological. Ta rĩu mwana rĩ, angĩkorwo ana assaultwo sexually in childhood, nĩ atendaga gũkorwo, o ũrĩa arathiĩ agĩkũraga rĩ, nĩ atend gũkorwo na anxiety issues kana fear nĩ ũndũ wa gũkorwo anatakĩrwo advantage. Koguo aiguaga the environment ĩrĩa yothe araikara rĩ ti safe. Ũngĩkorwo hihi nĩ ũraigua wĩ threatened in any form, you are at risk ya mental illnesses. Koguo mwana wothe wĩ, if you ever been defiled either in adulthood or childhood, kana wĩ mũnini kana wĩ mũndũ mũkũrũ, wĩ at risk ya gũka develop some mental illnesses. Njũrie atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Angela, nĩ ũcemanagia na mũndũ kana ũgaikara na mũndũ, ũkona aikarĩte ũguo agathitũka? Yes. Ũhoro ũcio no ũkorwo hihi wĩ related na mental health? It's related. Tugire mental illness, my mental health nĩ gũkorwo there is absence ya all social aspects. Ndũrĩ kaũndũ karagũthumbũra. Angĩkorwo ndũrĩ kaũndũ karagũthumbũra rĩ, ndũngĩthitũka for nothing. Koguo kena kaũndũ karagwĩciria, there are triggers in the brain. Koguo no korwo hihi ona ũreciria he kaũndũ likely to happen, wĩna fears, wĩna anxiety, nĩkĩo ũrathitũka. Ũgakora hihi ũguo mũndũ ũtukũ etoro, agathitũka akauga mbu nĩ wika. Na ndũngiuga nĩ ona wamũria Ndarĩ akauga ti sawa. kũrota. Mũndũ ũcio ndarĩ sawa. Ndarĩ sawa. Ĩĩ. Mental Andũ acio illness. ona ĩtagwo rĩrĩ, andũ aya sleepwalkers. Nĩwona andũ aya sleepwalkers kana sleep talker, mũndũ ũraria ũtukũ kana mũndũ ũrokĩra agathiĩ ũtukũ, andũ aya mugaga metagwo night runners. It's handled under mental health. Atĩrĩrĩ, Yes. koguo angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkĩraga ũtukũ ũgathiĩ, kana nĩ ũkĩraga ũtukũ ũkambia kwaria, ũkambia ku address issues ũtukũ wĩ toro. Ĩĩ. Ena Ũngĩkorwo mũndũ nĩ ũraria, Angela. nĩ ũrageria I mean, nĩ ũreyarĩria in real sense, kũu nĩ kwĩyaria, tondũ hatirĩ ũndũ, gũtirĩ mũndũ ũrarĩria, nĩ mũndũ wĩna indo ciĩtagwo hallucinations, visual ũrona maũndũ andũ angĩ matarona na ũraigua maũndũ andũ angĩ mataraigua. Koguo ũngĩũria mũndũ ũngĩ, ndarona andũ, no maybe ũcio ũraria rĩ arona crowd. They are Nĩ ara address. Ĩni. We, thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Angela. We tĩrĩrĩ, nĩ tũthiĩte wega, no niĩ he handũ ndamaka, tondũ ndiroĩ atĩ mental illness ĩkoragwo ĩthiĩte to such extent atĩ nginya Nĩ very mũndũ broad, no andũ rĩu rĩ mamĩconfinaga he mũndũ ũrĩa wĩna gĩko tu, no kwĩna maũndũ mangĩ maingĩ mũno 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 mahandũrĩtwo under sexual, I mean, under mental illness. Njũrie atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ũrauga atĩ no akorwo e CEO handũ nena mũrimũ wa meciria rĩ, nĩyo ĩthiaga ĩka escalate nginya ĩgatuĩka mũndũ ũcio tuonaga gũkũ street nĩ akĩora maratathi? Yes, ĩyo ĩtagwo rĩrĩ, most of the time andũ arĩa wonaga nĩ atheru na mena mental issues rĩ, makoragwo na kĩndũ gĩtagwo bipolar. Bipolar rĩ, kendarĩrie tu hanini nĩgetha mũndũ akorwo akĩ understand what that is. Nĩ mood, it's a mood problem. He mũndũ ũtarĩ na a mood issue kana mood disorder rĩ, akorwo ahana atĩa? Warakara rĩ, you don't go to the extremes. Nĩ hakoragwo na range ya mood ĩrĩa ũhotaga gũ control. Wakorwo nĩ warakara rĩ, nĩ ũkũhota kwĩ limit. Wakorwo nĩ wakena rĩ, ndũgũkena mũno. As in- Atĩrĩrĩ Angela, waria ũhoro wa gũkena rĩ, he mũndũ ũkenaga agakena. He What do mũndũ you mean is ũthekaga. Ndirauga nĩ ũcio ũthekaga agakenererũka. Mũndũ ũyũ wĩna bipolar athiĩ to extremes rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩũka mood yakinya hau ũguo nĩ exaggerated, no akũhe nginya thimũ, no akũhe nginya ngari, no Nĩ ũndũ wa anything, gũkena. nĩ gũtuĩka excited arĩhwo ũguo, akaheana mbeca nyingĩ mũno na akoragwo na a lot of energy na akaremwo nginya nĩ gũkoma. Mũndũ ũyũ na, yes, sleep nĩ ituĩkaga affected during that episode ĩtagwo manic episode. Mũndũ e so high, So hyper. so exact, I mean, so excited. Koguo mũndũ ũrĩa ũthiaga ũgakora atĩ andũ acio nĩ maratheka, nĩ andũ akeni, ti acio ndĩraria ũhoro wao, nĩ Niĩ andũ ndingĩamaka acio tondũ niĩ ndĩ to the mũkeni, hakwa ndĩ Aca, ti mũkeni. ũcio, ti ũcio. Nĩ mũndũ ũrathiĩ ũka observe maũndũ mangĩ out of norm, tondũ rĩu ũngĩkĩhe thimũ yaku na ndirona wĩna ngiri, ingĩthiĩ ndute mũcara ATM yakwa ndĩhĩre andũ I mean, njohi na rũciũ ndirĩ nginya rent rĩ, nĩ mũndũ ũcio tatwĩ sawa. Now that's how they behave. They go to the extremes. Ndarahota kũ reason atĩrĩrĩ, actions iria ndatake thaa ici kana kaũndũ karĩa ndĩreka rĩ, nĩ gekũni affect rũciũ kana ũke. It's for that moment. Yes. We, okay, tuthiĩte wega. Koguo rĩu ũkũnjũrĩtie ũhoro wa like the CEOs acio, nĩ ũthiĩ ũgakora maũndũ nĩ mararan, wakorwo nĩ kambuni nĩ ĩraran effectively, no mood ũrĩa arahota nginya kũhandle aruti a wĩra, employees, nĩ araremwo, yes. Okay, koguo tutige gũtuĩra mũndũ tũkiuga atĩrĩrĩ, so and so is so moody. Izo moody ano. Atĩ anga ũmũthĩ okire, ũmũthĩ ndarenda maũndũ maingĩ. There is a problem. There could be a problem. Na ũkoraga ndangĩhota gũka rĩu akĩmwĩre rĩu mũtumia wakwa nĩ arorire, nĩkĩo kĩratũma behave ũguo ndĩra behave, no. Na rĩu ũkoraga rĩrĩ, the moment mũndũ ũrĩa atuĩka moody ũguo rĩ, atuĩka nginya nĩ mũndũ ũraremwo nginya nĩ ndũraremwo nginya nĩ kũmũhandle, what we do generally, twĩkaga kĩndũ kĩtagwo withdraw, tũkamweherera. Tũkamweherera. Is that the right thing to do? It's not the right, okay, no ũkĩremwo depending na how close na mũkoragwo na mũndũ ta ũcio rĩ. Angĩkorwo mũtikoragwo mũrĩ arata ũndũ ũngĩhota kũmũ approach, ndũngĩhota kũmũteithia, no andũ arĩa very close to them, acio nĩo waragĩria ũgakĩmwĩra atĩ hĩ, thiĩ ũrore fulani, hĩ, nĩ anegenie inegene rĩrĩa ndanegenerwo ũmũthĩ Ti rĩa kawaida. I mean, mahĩtia makwa matikũ warrantĩte that level of gũkorwo ngĩnegenia. Thiĩ ũrore ndagagĩkorwo iye na thĩna ĩ, tũkorwo nĩ ithuĩ tũramũtuĩra. Those people close to you, maybe family, ona no korwo he kaũndũ ma observĩte, acio nĩo mangĩkorwo on the front line gũteithia mũndũ ũyũ gwetha care. Thank you. Yes. Mũndũ ũgĩtwo Angela, thank you mũno. Na wakorwo wagweta horo wa wĩtagwo bipolar, and I believe is one of the types cia mental illness, eh? Yes. Nĩ ngwenda rĩrĩ twambe tũkorwo tũkĩ highlight different mental illnesses iria ta ici wauga ũhoro wa bipolar, he ingĩ tũigua ciĩtagwo anxiety attack and so on, eh? Yes. Maybe no ambe tũhe a few tũkĩcihutagia nini, tũmenye ũrĩa cihana. Ĩĩ. One of them nĩyo ndauga bipolar. Na bipolar rĩ, generally rĩ, ĩ under broad topic ĩtagwo mood disorders. Mood disorder? Yes. Nĩyo ĩtagwo bipolar? I mean, bipolar is one category ya mood, Mood. Disorders. Nĩ gũkĩrĩ ĩyo bipolar, kuna bipolar 1, bipolar 2. Icio no tũciaririe in detail as one subtopic tondũ tũtingĩhota ku exhaust. He ingĩ ciĩtagwo schizophrenia na psychosis. Psychosis rĩ, ĩtagwo detachment from reality. Nĩ mũndũ rĩu ũcio andũ marona na gũkũ ũguo nja ndangĩmenya harĩa arĩ, ndangĩmenya nũ menake, na ndangĩmenya ona tha na memory is affected. Atĩrĩrĩ, ĩno ũreta psychosis rĩ, nĩ ũrauga atĩrĩrĩ, nĩ ũra detach from the reality. Reality, we wĩ thĩ yaku. We wĩ thĩ yaku kivyako. Ũcio nĩ mũndũ ũrĩa ũthiĩ ũgakora rĩngĩ areka maũndũ furniture, nginya nĩ arutire nguo, aragera bara gatagatĩ. Koguo mũndũ ũcio e thĩ yake. E thĩ That is yake. what is called psychosis. Yes, good. Na ĩyo nĩyo andũ mamĩtaga mũgũrũki. Ũcio nĩwe mũgũrũki, ũcio nĩguo andũ metaga andũ. Na nĩ ngũgũkania mwĩroreri mwĩgoro, I mean, rĩtwa mũgũrũki is one of the names tũrageria kweheria kũrĩ kanua ka mũingĩ, tondũ it is also bringing a lot of stigmatization. Mũndũ ũcio wĩna mental problem wamwĩta mũgũrũki rĩ, number one, wa affect nginya self esteem. Yes, nĩwatũma ona akemene. Koguo kaba ũmwĩte mũndũ wĩna thĩna wa meciria, avoid mũgũrũki. Yes. Koguo nginya arĩa metaga arĩa angĩ mũgũrũki. Ĩĩ, atĩ we wĩ mũgũrũki, ah. Ehe, tauma psychosis tũgathiĩ kũ? Twathiĩ depression. Depression nĩ discussĩtwo mũno tondũ it's one of the major causes cia suicide. Nĩwona andũ nĩ mareyũraga mũno, ũkaigua mũndũ nĩ ehũra rithathi, nĩ eikia rũĩ, nĩ eita. Depression is one thing, is another thing. Kaũndũ kau kangĩ getagwo eating disorders. Nĩ kũrĩ thĩna, mathĩna ma mĩrĩre metagwo eating disorders. Atiriri, nyambe ngũrũgamie hanini, mũndũ ũgĩtwo Angela. Yes. Ndĩrandĩkirwo message ngerwo atĩrĩrĩ, that World Health Organization reports that Kenya ranked the fifth among African countries with the highest number of depression cases. What do you mean? Yes, Kenyans are depressed. Why? There are so many issues cirarehe depression ta icio: high levels of unemployment, andũ kwaga mawĩra, frustrations, loans, maũndũ manene mũno mara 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 ma nĩ ũĩ gũteng'erio nĩ bengi nĩ gũtũmaga nginya rĩu mũndũ eke na nĩkĩo ũrona suicide nĩ nyingĩ nĩ ũndũ wa depression ĩyo. Twĩna thĩna nginya wa ndagweta kĩ, ndagweta Ũhoro wa loans. Ndauga ũhoro wa loans, ndauga unemployment. Kũhũthĩra ndawa cia kũrebia is also something else nĩ ĩrindaga to depression, na kũhũthĩra njohi mũno, frustrations of any kind nĩ ciracũngĩrĩria maũndũ macio ma mental illnesses. Na ĩkauga atĩrĩrĩ, message ĩkĩenda kuga atĩrĩrĩ, one in every four Kenyan is depressed. Is depressed, nĩma, and you don't know unless you get to the limelight, ĩkorwo nĩ concern kũrĩ andũ aingĩ. Andũ aingĩ nĩ depressed. Atĩrĩrĩ, Na hena atĩ signs nyingĩ mũno. Harĩ akenya ana, ũmwe ũmwe wao ena depression. Njũrie atĩrĩrĩ, mũndũ ũngĩenda kũmenya mũndũ ena depression rĩ, what are some of those characteristics iria ũngĩona he mũndũ, kana niĩ ingĩmenya atĩa atĩ ndĩna depression? Yes. In most cases mũndũ ndahotaga kũmenya nĩ depressed. Observers kana andũ arĩa mũraikara nao kũu ũguo rĩ, nĩo mekũhota kũ identify change ya maũndũ marĩa ũrekaga na ũrĩa waremwo nĩ kũmeka. For example, ndaria ũhoro wa social withdrawal ĩyo, ũrarĩ na arata, ũrarĩ mũndũ mũndũ social, nĩ wanjia kũ withdraw na waikara wĩ wiki. Number two, hopelessness, kwaga hope, na niho ũrathiĩ ũgakora atĩ andũ nĩ matindĩkĩrĩrio mũno nĩ maũndũ ma ũtũũro ona erĩkĩrie nĩ ũndũ wa kwaga hope, ndarona ta he kaũndũ kangĩũka gacenjia life ĩkorwo ĩ better. Number three nĩ suicide tendencies, cia gũkorwo mũndũ nĩ arenda kwĩruta muoyo. For example, nĩ mandĩkaga notes ĩtagwo suicidal notes. Ũngĩgathiĩ ũkore mũndũ nĩ andĩkĩte kanoti, ĩĩ, niĩ ndathiĩ, ciana ciakwa cioywo nĩ Mwangi witũ, things like that. Angĩkorwo wanathiĩ ũkamũruta mũtĩ igũrũ akĩenda kwĩcuria, ũkamũsave, mũndũ ũcio e 60% likely gũkorwo nĩ agatry rĩngĩ na succeed in suicide. Number four, unproductivity. Mũndũ ũrokaga wĩra akerutĩra wĩra nĩ araremwo nĩ gũkorwo e productive, nĩ aremwo nĩ gũkaga wĩra, nĩ aremwo nĩ kũripotaga wĩra na gwĩkaga maũndũ marĩa mothe arekaga ma kũmũgeneratĩra livelihood, nĩ aremwo nĩ gwĩka maũndũ macio. The other thing nĩ homicide. Tũkugĩte ũhoro wa suicide. Suicide. Homicide nĩ rĩrĩ, angĩkorwo kũrĩa tũikaraga, maybe me and my husband rĩ, ndĩrarora ũguo ngona nĩ ndĩrenda kwĩyũraga na ndirenda gũtigĩra anybody burden, koguo ũrĩa ngwĩka nĩ mundie nyũmba, so njũrage nyũmba yakwa yothe. Angĩkorwo mũndũ ena tendencies ya gũkorwo either nĩ arenda kũraga mwana kana nĩ arenda kũraga spouse, ena most of the time ona nĩ mandĩkaga magatigĩra mũndũ kaũndũ, ciana ciakwa ndĩrenda kwĩyũraga na ndirenda gũcitigĩra, ndirenda kũmatiga na thĩna. Homicide tendencies, mũndũ ũcio at risk ya, I mean, mũndũ ũcio is likely akorwo ena depression. Yes, and then nĩ gũkoragwo na changes in sleep patterns na appetite. Mũndũ ũrahotaga kũrĩa akaremwo nĩ kũrĩa biũ, kana mũndũ ũrarĩa normally akarĩa rĩu ningĩ biũ, all toro wage biũ kana akome mũno. Koguo changes in appetite na sleep patterns. Macio nĩ maũndũ marĩa ũngĩ observe. Twakorwo tukihutia ũcio nĩ ũhoro wĩgiĩ depression, na nĩtwahutia ũhoro wĩgiĩ bipolar, na nĩtwahutia psychosis. Haya, rĩu rĩ, hena ĩngĩ haha ndĩrerwo warĩrĩrie ĩretwo paranoia. Paranoia. Paranoia is extreme fear. Extreme fear nĩ andũ arĩa ũthiĩ ũgakora ona kwĩ different types of fears or phobias. He mũndũ ũtangĩhamba stairs igũrũ tondũ arora kũrĩa ũguo thĩ rĩ, arona ũrĩa angĩgũa kana ũrĩa, that is a phobia. Is still a mental disorder. Is still, ciĩtagwo phobias. Phobia. Na nĩ phobias, nĩ cia mĩthemba mĩingĩ. He phobia cia insects. Mũndũ nona season, nona nĩ kuru mbura, kwĩna ndararĩki nyingĩ mũno nja, na he mũndũ ũngĩona ndararĩki na ndakome nyũmba ĩyo. Yes, that's a phobia of insects. Koguo ĩ, ĩyo aranjĩra njarĩrĩrie ũhoro wayo rĩ, paranoia ĩtagwo extreme fear. Mũndũ ũcio nĩ ekwendwo identify rĩrĩ nĩ paranoia yake, nĩkĩ kĩu aretigĩra, is what is causing the paranoia, but it's under anxiety disorders. Arabu ngerwo atĩrĩrĩ, obsessive compulsive disorder. Yes, ĩtagwo OCDs. Obsession rĩ, obsession nĩ gũkorwo nĩ warora kĩndũ rĩ, you are so attached to something, either you try to protect it kana, yes, ũkageria. Obsession na compulsion, hena kaũndũ wĩ obsessed nako and then hena kaũndũ kangĩ ũratuĩka compelled gwĩka, either kũ protect kaũndũ kau. For example, He andũ metagwo washers, class ĩyo ya obsessive I mean OCDs ci under anxiety, nĩyo ĩna generalized anxiety, obsessive compulsive disorders. Ĩyo ya obsessive compulsive disorders, he andũ metagwo washers, nĩyo ngũtaragia ngũtaragĩria nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩikara handũ na mũtirĩ kĩndũ mũtangĩte, after every 5 minutes agethamba moko, after every 5 minutes. Hakiri ciao rĩ, I sat down with one. Endaga tu goe mũtheru. Ehe, akoragwo akiona either insects or anything, hena kindu arageria kuhe kana germs, we ni araciona, inyuĩ mũtiraciona. Like, nĩ araciona? Has to keep, yes, has to keep washing hands, eh, ndakage. Koguo mũndũ wikaraga agĩthambaga Yes. moko. So the obsession nĩ moko matige gũkona, and then the compulsion nĩ gũtinda agĩthamba moko. Wow. Na rĩrĩ, nyambe ahutie kaũndũ ke haha atĩ o obsession, eh, nĩ tũiguaga rĩngĩ ongorwo nĩ maũndũ megiĩ relationship, ũkaigua mũndũ atĩrĩrĩ, e obsessed, ĩyo ĩ under this No, it's not under that one. Most of the cases, they become a very big concern. So I actually had one patient wa OCD. Na yake yarĩ, he was obsessed by his private parts. Koguo every 5 minutes athiĩ na hau thutha wa mũrango, akahumbũria, akarora. I don't know whether he felt like it's gone, no nĩ aconfirmaga a lot of things. So ti obsession, no ũkorwo wĩ obsessed na kaũndũ no ndũngĩka defend with your whole body. Eh, he andũ obsessed na ngari no ndakĩrĩ ũndũ angĩka about the cars, can even give out the car, no nĩendete ngari yake mũno. Wow. You know. Na ya mũico rĩ, nĩ ndĩretwo dissociation and dissociative, ĩyo nĩ ĩrĩkũ? Ĩyo ĩtagwo, it's also under compulsive, it's under generalized anxiety disorders, eh? Na dissociation rĩ, nĩ ũrĩa ũthiaga ũgakora atĩ mũndũ nĩ detached na indo ciake, ũgakora wakorwo nĩ maũndũ ma wĩra, kĩndũ kĩrĩa gĩothe arendete rĩ, ona nĩ atiga gũkorwo na interest na maũndũ macio. You need to investigate. Wakorwo nĩ mũndũ ũrendete ta pets, nĩ ambeherera ũhoro wa pets, na rĩngĩ kwĩ andũ ũthiaga ũgakora mena pets cia over 50,000, and wĩna dissociative disorders rĩ, they start giving them out. Sudden change of indo iria precious to you, wakorwo nĩ title deeds, can even give out, ake transfer ya land, maũndũ ta macio. Na ĩno ĩtagwo anxiety rĩ, anxiety attack, ũkoraga rĩrĩ, he mũndũ ĩkoragwo ĩkĩ affect for a very long time. Hii anxiety attack, what is the cause na what is the remedy? Cause nĩ, okay, no njugire the triggers, tondũ anxiety ĩrehagwo nĩ gũkorwo nĩ fear. Ũrĩa njanjirie nayo nĩ kuga nĩ fear. Koguo rĩ, ũngĩkorwo wĩna kaũndũ maybe wanatakwo nĩ mĩkora na ũgathiĩ thibitarĩ na ũkahona, mũndũ ũcio at risk ya gũkorwo na anxiety disorder. Ona angĩigua kana ũguo anjagia kũgĩa panics, ĩtagwo panic attacks or palpitations, ngoro ĩkanjia kũhũra, akanjia gũ sweat, maũndũ ta mau. Ũguo nĩ gũkorwo ĩyo nĩ trigger, just a simple knock nĩ ĩramũririkania what happened. Angĩthiĩ one rĩngĩ mũndũ na banga, rĩngĩ mũndũ wanarengwo na banga kana wana atakwo-inĩ nĩ form, anjagia rĩu kũgĩa those palpitations or anxiety, na mũndũ ũcio rĩngĩ ona ndanamũria, ona ndanamũgeithia, na ndarĩ Ona e gwĩka. make. E make, yes. Wow. Na rĩu rĩ, ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, kĩũria gĩkĩ na ngwĩciria nĩkĩo tũgũkorwo tũkĩhinga nakĩo: when is the right time to seek help, kana nĩ ihinda rĩrĩkũ rĩega rĩa gũkorwo ũgĩetha ũteithio, kana we wĩ mũciari kana wĩ mũndũ wa family na nĩ ũrona mũndũ wanyu ena tũndũ tũtũ twakorwo tũkĩario haha nĩ mũndũ ũgwĩtwo Angela, nĩ ihinda rĩrĩkũ rĩega rĩa gwetha ũteithio, na nĩ kũ kwega gwa gwetha ũteithio, na nĩ kũ hihi ũngĩtwara mũndũ ta ũcio atuĩke wa gũteithĩka? Yes, we ũikaraga na mũndũ wĩna mental, most of the time matimenyaga mena mental issues. Koguo we wa observe the smallest observation wa make, ukona mũndũ ũyũ ndarĩ sawa, needs to be investigated. Ũguo wagĩrĩirwo nĩ kũmwethera help immediately, as soon as possible, tondũ ũmenye a delay nĩguo thiĩ ũgakora maũndũ macio. Tau depression rĩ, if handled early, ndĩngĩ lead to psychosis. Angĩkorwo mũndũ ena bipolar rĩ, angĩthiĩ erwo ũhoro wa condition yake rĩ, ndangĩhũthĩra njohi, ndangĩhũthĩra ndawa cia kũrebia, tondũ nĩ cikũ increase the risk. So anytime wona mũndũ nĩ arabatara care, seek care Soon as possible. Oho rĩ, we have psychologists, twina psychiatrists, twina mental hospitals kama hii iko hapa Mathari Teaching and Referral Hospital. No walk in, koguo tikoragwo atĩ you have an admission or you have to be referred. Ũngĩingĩra uge hena kĩũria ndĩrenda kũria, I need to be assessed for my mental well-being, he handũ ũkuonio ũthiĩ warie na mũndũ na makũ guide appropriately. He kĩndũ gĩtagwo psychotherapy. Psychotherapy nĩ harĩa mũthiaga mũkaria na mũndũ, ndũrĩ na issues cira warrant ũkorwo ũkĩnyua ndawa, no nĩ ũkũhota kwĩ express, mũndũ ũyũ akorwo akĩmenya atĩ which care you need, ũkeitũrũra agagũteithia. So note, psychologist na mũndũ athiĩ gwĩ psycho nĩ kumĩrĩte andũ aingĩ mũno maraheana mataro. There are so many upcoming psychologists and psychiatrists. I advocate for government institutions, thibitarĩ cia thirikari. Nĩ hinya mũno ũthiĩ ũkore mũndũ ũtarĩ qualified, na angĩkorwo hihi nĩ ũkũbatara maybe an extra a referral, maybe for privacy or kaũndũ ta kau ũguo, megũkũ guide kuma hau hospitals iria ingĩ rĩ mangĩhota gũ trust nake. Watwara mũndũ kũu erwo ena gathĩna rĩ, you need to take responsibilities, tondũ one of the challenge ya management ya mental illnesses nĩ gũkorwo andũ acio nĩ maraga follow up. Ndagĩtarĩ nĩ amũteithia, nĩ amwĩra, "This is the journey we are supposed to walk," no we waikara mũciĩ rĩ, ndũra take wakorwo nĩ ndawa ndũrahe mũndũ ũyũ, wakorwo nĩ follow up clinic attendance ndũramũtwara, wakorwo nĩ mawĩra na maũndũ ta mau, any care that is supposed to be given ndũramũhe mũciĩ. Koguo family involvement is one very key factor ya management ya mental illness. Thank you muno. He mundu uroria atiriri, mental health ri, kiria kiratuma igie andu ri, mawoni make arauga ni riri, ni ati mukoragwo andu a mental health, inyu mukoragwo mukidina mental health, the cost is very high. Yes, depending on where you are seeking help, but areas, I mean, thibitarĩ iria njũĩ sana sana cia thirikari rĩ, mostly the psychotherapy, the therapy sessions, they are usually free. Kĩndũ gĩkĩ kĩrĩa ũngĩrwo rĩhe no rĩngĩ consultation, like 200, 3, I mean, consultation ta ya mũndũ ũyũ ũngĩ, kĩndũ kĩnini mũno. No angĩkorwo hihi maybe ũretha kĩrĩa ũretha care in a very expensive hospital, koguo na I mean, ona the cost will be high. Also, treatment ya mental health nĩ ĩkoragwo ĩ very expensive. Unfortunately, it's very expensive, tondũ ũthiaga ũgakora mũndũ rĩngĩ aranyua ndawa ithatũ, ndawa ĩmwe nĩ 70 shillings, 100 shillings, koguo ĩgakorwo ĩtarĩ affordable. Government, NHIF, outpatient, mũrore. Murore. Yes. He mundu uga atiriri, "I am very moody, how can I deal with it?" What do you mean by moody? Niguo atwira. Riu ri, ngwiciria ukorwo ukiarĩrĩria ũhoro wa gũtuĩka moody, ũrĩa agĩrĩire gũkorwo akĩhandle, tondũ we arauga we akoragwo very moody, na ũngĩona akiuga ũguo rĩ, rĩngĩ nĩ kĩndũ anoticĩte na nĩ wauga atĩrĩrĩ, nĩeka atĩ na no akorwo auga atĩrĩrĩ, ngwiciria nĩ agũtwarĩre kindly, ũkorwo ũgĩtwĩra twambie, what do you mean, Carol, by being moody? Tell us, eh? Yes. Nĩ ũrauga atĩrĩrĩ, atĩ ũngĩthiĩ ũkore mũndũ e very moody, kaũndũ kanini arakanenehia gagatuĩka kĩrĩma, mũndũ ũcio na thĩna wa meciria. Rĩu ngwĩciria arora ona rĩngĩ nĩguo ekaga, rĩu nĩ arenda ũteithio. Rĩu rĩ, mũndũ moody rĩ, ũngĩmũteithia atĩa? Tondũ ũcithiaga ũgacemania na andũ nginya wĩra-inĩ, ũgakora wĩra-inĩ you have some colleagues who are very moody. Okay, the good thing ndahota kũnote he kĩũria kĩu rĩ, nĩ gĩa karo, women nĩ makoragwo at risk of mood fluctuations, particularly nĩ ũndũ wa hormones. Koguo rĩ, nĩ wega ũkorwo ũkĩnote at what point moods ciaku ciratuĩka worsened, tondũ nĩ ũthiaga ũgakora atĩrĩrĩ, kwa the cycle ya menstrual cycle rĩ, mostly on the second segment after ovulation hau ũguo rĩ, women nĩ makoragwo me very moody. The largest population makoragwo me mood issues, I mean, mena mood issues, na contribution nĩ hormonal imbalances. Koguo to nginya ĩkorwo it's a depression kana mood issue, no ĩkorwo ĩrehetwo nĩ hormonal imbalance. Na rĩu rĩ, wa wari ũhoro wa women, eh? Yes. Njũrie atĩrĩrĩ, are men allowed to be moody? Yes, they also have emotions, but it becomes a concern hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atuĩka yatuĩka too much, like very violent people. Andũ acio need to be investigated. He mũndũ ũngĩrakara ndagĩka igĩrĩ akwanũre rũkobi. Ĩĩ, ũikara rĩngĩ wanũrwo rũngĩ na ndĩkwarantaga ũkorwo ũkĩringwo ũguo, ndĩkwarantaga mũndũ ũyũ nĩ ũkwenda gũkorwo ũkĩ-investigate. Rĩu rĩ, mũndũ witũ Angela, nĩ ndĩrenda tũkorwo tũkĩnyita ũgeni mũndũ witũ Kamau ĩ, twambe atwĩre atĩrĩrĩ, hihi rĩ, we nĩ moody? Nĩ areciria ta angĩenda mental kũrorwo meciria? Tondũ rĩrĩ, kũringana na ũrĩa ndaigua rĩ, nĩ atĩ mental health, to mũhaka ũkorwo wĩ mũndũ ũrĩa ugire ena Na gĩko, psychosis. Na psychosis. To mũhaka ũkorwo ũkinyĩte hau. To nginya ũkorwo. Nĩ wathiĩ ũgakorwo ũkerora, ũkona he maũndũ ũrekaga nĩ watiga Nĩ gwĩka, watiga gwĩka. Maũndũ ũrendete nĩ watigana namo, andũ ũrendete gũkorwo na wameta mbongi, ũgakora nĩ wa drop mbongi yaku. We wĩna gathĩna. True. Rĩu rĩ, the moment wa realize ũguo rĩ, we ta rĩu niĩ realize mbogi yakwa nĩndamĩrekie rĩ, no hihi mũndũ ũrĩa wĩna ndeto ĩyo no akorwo we mwenyewe akĩrealize kana akoragwo akĩona tarĩ kawaida? First, were onaga tarĩ kawaida. Ĩĩ, we onaga tarĩ kawaida. Observers nĩo mahotaga kũ note the first signs before mũndũ one this is not right. Koguo acio mangĩ act before rĩ, they'll help this person. Koguo njũrie atĩrĩrĩ, Yes. koguo mũndũ wĩna thĩna wa meciria rĩ, andũ arĩa magĩrĩire kũmũteithia rĩ, nĩ andũ arĩa maramuona? Andũ arĩa maramuona rĩ, Nĩo ũreta mekaga- observers? Ĩĩ, observers, na andũ arĩa maratinda nao, acio nĩo mahotaga kũ observe any change before mũndũ identify te nĩ mena thĩna. Na rĩu thĩna ũkagĩra haha rĩrĩ, Yes. Arĩa tũratinda nao, twakuona rĩngĩ nĩ wambia kwĩyeheria na andũ, tuona hihi maũndũ wambia gwĩka rĩ, twambagia kũ withdraw na ithuĩ. Rĩu rĩ, tamba wĩre mwĩrore atĩrĩrĩ, nĩ atĩ ũngĩ advice the moment wa realize maybe your colleague, your family member, atĩ nĩ ambia kũ withdraw, maũndũ marĩa arendete ndaramenda, he or she is no longer enjoying whatever he or she used to do, twagĩrĩirwo gwĩka atĩa hihi nĩ Angĩkorwo nĩ wona mũndũ ta ũcio nĩ anjia kũ withdraw, nĩ wanjia kuona changes ta icio, kũremwo nginya nĩ wĩra, lack of energy, kũremwo nĩ, I mean, gũkorwo e productive, gũkoma mũno, angĩkorwo mũrakoma, I mean, e mũciĩ nake, changes in appetite, mwagĩrĩirwo nĩ mũ combine effort as family. Sometimes ũngĩra mũndũ ũcio atĩ ena gathĩna, matiĩtĩkagĩre na thĩna, no ũngĩmwĩra ũngĩ, I mean, mũngĩ team up, muge nĩ tũgũtwara our friend whether therapist, na mũmuonie gĩtũmi we nĩ egũthiĩ aikare, ĩtagwo individual session, individual therapy, maikare na mũrigiti kana mũndũ ũramũhe care, ahote ku identify nĩ ma nĩ thĩna wĩho rĩ, kana nĩ what is even contributing, kana nĩ family issues citarĩ handled nĩkĩo mũndũ ũcio ara behave ũguo. So they'll be able to help that person. Team up, ndũngĩhota gwĩka ũrĩ wiki, tondũ most of the time ũngĩra mũndũ tũthiĩ thibitarĩ, ndiona ta wĩ mwega, gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra. Haya. Yes.